Kigosho FM Moshi watayo Igana ria inya gaturumo inyanya Kigosho FM Ni thengio baruthi wa thayo karibu guku gwa Kigosho na nindakena muno ni guka gwa Kigosho FM na ningoretwo ngikigwa na nikoretwo gikira thimu thiini witu uguo ni uthikagiriria Kigosho nikio kanitha wakwa. Wow. Yeah. Thank you so much. Andu akiciria ni mario thayo. Andu agiciria ni ega na aria matena hota kumenya ni ndiroka guku no ndimegeithirie hwaini mwega na muthikiriria wa NFM menye ndi guku kwa baruthi wa thayo ni tondu wa mwathani. Yeah. Ugeririe kuhe marito maku ndatukanirwo no ndanyita Pastor Mary riu macio mangi ni ugutwira utugithiangaga initially betagwo atia na uciarirwo ku? Ni njiarirwo bururi wa Kirinyaga ndi no ndiwitire bururi wa Kirinyaga tondu tugani tuma bururi witu twoka bururi wa Nairobi. Njiaritwo Kirinyaga county na njiaritwo ni mutumia witagwo Phyllis wa Thitha na my dad etagwo Karirebe. Karirebe? Yeah. O dad etagwo Karirebe? Yeah. Na ngererwo na ciana nyingi thiini wa family na ningenaga o thiini wa family yo ngigikinya handu ngihika na kabla hike ngingira crime-ini na riu kuma haria ndingiririe crime-ini ngithie na mbere ndina 10 years ndari thiini wa crime 1981. 10 years? Yeah. Tareke gurie funny question. Waingira na miaka 10 niki giathire na mbere nigetha wikore waingira thiini wa crime na miaka 10. Ni aciari meho mari ho hindi wina miaka 10 kana ni kigiathire na mbere? Okay. My dad ari muthuri mwega. Niendete ciana ciake. Na ni ari na atimieri. No ni anyuaga njohi. Na riria akorirwo akinywa njohi angiokire mucii ni arwaga. Na ndi mwana wa gatano. Yes. Ni akorirwo akinywa njohi muno no thiini wa family ndari wa mwana wa 15 tondu baba ari na atimieri. Na riria okaga ri angiatuire guka hwaini andu ni meugaga tondu no nginya arehe bunjo. Na ni gwathirie uguo gwikinya handu ni arutaga biathara. Akianjia kunywa njohi na kuhura mutumia wake na nginya makararanja. Uri kuri wa mbere kana wa keri? Mami ni second. Nake mami ni acokirie akirakara akianjia kufuata baba kuria anyuaga njohi makanyua riu magacokania. Makanyua marieri? Magacokania marieri na ria megucokania no megukirwa. Na riu ndi mwana wake wa kana thiini wa ciana ciake. Riu ni ndari munene tondu aria mari anene ni makihikite twari na my brother na ni kwari na ciana iria ciari nini. Kugurira marua mita mingi ni ahuragwo muno nginya agakoma akaga kuigua. Na riu riria kuigua rucio ndigathie thukuru no nginya ndikea ni undu wa ciana ici cingi nini. Na ni gwakinyaga handu na agakiura mucii. We riu baba mami riu akora mucii ni uria akihurirwo na riu riria akiura agitiga ni ngukorwo ngitikea ni undu wa ciana ici. Ni gwakinyire handu ndina 7 years. Ngiuria my brother uria wari munene niki gituma dadi ahure mamuguo. Riu ngianjia gukorwo ni ndarwara kugwa ta mwana wa kibaba. Na riu ngianjia gutwarwo thibitari gukirema ngiheanwo kundu ndari hana ta house girl. Riu ndaikarire kuu ndahana ta house girl kwari o family. Ni ndingiokirire ngithie thukuru nyambe hure nguo niguo thie thukuru. Na riu ndakinya 9 years ni ndagwithirie mwana ngiura ngicoka gwitu mucii. Ati kigwithia mwana? Mwana riu gwa family yo ndaikaraga nayo ambapo ni family itu. Riu ndorire mucii ri mami ni atwikire convinced. Na agitwika ni ekuhura na riu ni ndiari mwana wa kwaria. Riu ndina 11 12 years uguo ri ni kwari na mutumia mwamba hapo ni my grad no ndimwitire shushu. Ni aigaga mbeca thiini wa nyumba na ni tondu wa meciria ma mwana ri
Nindeciragia ndingiona mbeca no ndeithie mami atige kuhuragwo tondu nindamuragia rega gugithie kuoneki na niguo akihurirwo nake akanjira ndangitiga my dad tondu ni baba witu rĩu ndacokire ngithie ngioya mbeca iria ndingiahotire gucineana tondu ndari mwana ndingiuga kuria ciumire ciarĩ mbeca cia kanitha ciarĩ 70,000 that time ni mbeca nyingi 70,000 na wina miaka 12 na hindi yo mbeca itigagwo bengi koguo rĩrĩa ndokire ngihe my brother ni marendio ndingikigura kindu tondu mbeca citingigura kindu no one day ni ndeciririe nyone uria mami angika na mbeca icio na mami we mwenyewe ni atigirite Ngai tondu na ndakirereirwo kanitha-ini ya Anglican koguo ni ndarereirwo na Ngai riu rĩrĩa ndamuheire mami atwarire kwa borithi atwara kwa borithi tondu gwitu ni ni atukambu ya polisi mugunda witu nyitanite na AP aheirwo 20 shillings riu ngimaka ningi nginyitwo ni murimu uria ngigwa tondu ngwendaga kumuteithia aheo todi niki tondu ni atwara mbeca iria ndimuheire 4,000 atugurire nguo cia thiguku akijira kwi mundu waiyite na akirogwo na agikua ni undu wa kuiya koguo icio mbeca ona cia barabara ti njega na riu ngugurite kawareti ga ciringi 2 na thumuni na ndacoka ndekira 4,000 ndamwira ndamioya hau kambi riu ngiona ndangikindeithia riu tubeca twatigarite ni tuikarire oguo ngigituhuthira uria ndatuhuthirire tugigithira ni undu wa thwiti juice whatever indo ticio riu njikarite ni ndacokire ngigua ni ndirenda uringi guthie na mbere na wici rĩrĩa nderirĩirie gũthiĩ kũiya ndaire mbeca handu ngĩciniki ndiambire kũiya na andu ndambire gũciniki handu ngĩciniki handu harĩ ha maguta ma petrol station ngĩoya 300 mbeca icio nĩ cia ngiri waingĩhirio nĩ mĩaka igana no yo 12 tondu ndigũgĩikara itarĩ na kabeca wamenya atĩa 300 harĩ ire rĩu ngoma nĩ mũru mũno mbaruthi wathayo tondu hindi ria ro muru wingira mundu ni umu driverga ni ndathiaga handu uguo na twakoragwo handu hari na nduka ngerorera uria andu mareka kana petrol station uria irathi no ni nduma mundu thutha nginya gwake na riria kinyaga gwake mucii ni athiaga kioro ni andu nguthio maguru aingira nyumba ni umaga gathie kioro koguo ni ndamufuatire uria athiaga kioro 15 minutes na agacoka ngeciria sniki kuu nyumba nyone kiria iga ona ndieciria ni mbeca nyingi hindi ni murata waku na ni aramenya ni uramutwiria aca ti murata ni stage ni ndi haria anje ndiratwiria ndija koguo ona ndimui wenda njui na ni ndimui riu ni ndathire ngikora mbeca na gikiratathi ngikua mbeca icio ni ciangire muno nginya ngikinya handu ni ndirenda kura mucii riu ugucikua na kino kuigaha gucikua njuke ndicicimbire marigo-ini utuku tondu riu ngucoka travel ta 1 hour maguru no ndiui ni mbeca cigana tondu ndataraga 100 mita 10 riu ria ndacicimbirire ri mbeca icio ni ciangire muno ngienja gwiciria uria ingigambia thara riu nigu ndanyitithirio one wamenyekire niwe ndatwarwo njera tondu ndanjia kurega thukuru tondu ndireciria no njige biathara aciari aku nio magutwara njera aciana ndanyitithio ndambire ngiura ngithi ngiandikwo meindi riu kuria ndathire ngiandikwo meindi ri mbica ciakwa ni ciaheanitwo na riu ria mbica ciaheanitwo ri ni ndacaragio ni thigari no ni ndiamenya ndikana ni ndanyitwo ni ndacokirio gwitu no ndatwarwo station ya gwitu ri madam uria twakorire ni ugire mambe matuiri niki kiratuma nyambe njure mucii na riu ndathire ri ni ndanjirie kuiga wira wa matumbi ndanjirie wira wa kiuseki ya matumbi na ngirwo nyambe ndirorerwo tondu ni ndagitwaragwo thibitari ndiari njui maundu mangi gutiri undu ndari njui no thina wako wari mbeca wina miaka 12 riu ndanjirie kuiga wira wa matumbi na ngicoka ngikaranga ngiga wira wa nguo riu ngithie na mbere na gwika hatundu uguo no riu ni ndanyitana na anake turiiaga namo tumwanake tunini twa age yakwa riu ni twathire na mbere na gwika crime o nginya hindi ria ndacokire riu ngiuma gicagi ngiuka Nairobi riu ndoka Nairobi ni ndatwikire riu
no kure muciro ndaiaga na bunduki tori twateithikire tukiona tubeca tonini tukigura bunduki na riu tugithii na mbere na gwika crime na riu twathii na mbere na gwika crime riu tugicoka riu hindi munyitanite nao twana twana tunini twana tutana riu we mama yao no uramabundithia ona muno moe no riu mumaiya ri mandehagire kindu kinini ngiona riu ndamaheka wira matiranga nja wega riu ngiririria gukorwo ngithie namo ugo no wa masainagira wira kamwira we uguthie ucaria kuna na coke haria ndirari ehe riu riria ndathire ugu nigu ndacokire riu ngitiga wira ucio wa crime na ku mucii uka riu Nairobi riu ni nenehire ni gwikire machua na riu ndingireire crime riu ni twacoka tukanyitana na matheri na riu tugathie na mbere urenda kuguhoro wa matheri tuhurukirie na haha ndikane yathiriva kana gaci social ni wakiriaini rasta rasta yeah wa kiriaini kwi matheri na kwi rasta riu we mwanyitanite nao riu twanyitanite na group ya rasta na matheri na wa ndugu na wa shushu mwamenya na atia woka guku tauni wa shushu tutiari na ndugu na muno mundu ria twamenyanite nake ni muthuri riu na ni rasta no riu agiuka ri ndari ndokite ku muturire-ini wakwa ta muicia ta mundu atoi tukimenyana ni aramenya ndi wa crime no ni ndiahotete kumwira kana ndi wa crime okay nigetha okay fine rasta no igana mwamenyanite nake utanoka nginya Nairobi ugu giuka guku no urakwamukira to ndanyamukirire kwathire ni okaga shopping yakwa duka-ini yakwa kugura nguo kure Kirinyaga no wene anjo ino ni ndimui no riu ria tokaga ya Nairobi ri ni endire thie gwake ngamenye kuria akoragwo na ndathire kumenya gwake ri ndio ina miaka igana ndio ndi mutumia ndi na 18 ku 20 1820 riu riria ndokire hindi no riu turamenyana na mumekas ndi na 18 years no riu twarikie kumenyana nake ndi na 18 uguo ri ni morano na ni twacoka tworano tugucoka kuona nake ndi na 32 years na riu tukiona ndi na 32 years ni ndakoretwo njigite nduka ya nguo na ni mokaga kugura na mari my clients na ndira maguraga nguo ni ndakenagio ni thogora wa gukorwo ni maguraga nguo na tondu ni manguragira nguo wega koguria mokire makingua lift tuthie Nairobi tondu nani ni ndokaga Nairobi kugira material hau ni ho riu twanyitanire guikara ta muthuri na mutumia na rasta okay na riu thutha wa uguo riu tukikiheana uria andu moyene no rutaga wira uriku ni ndaruta biathara ya nguo nake agikijira arutaga wira uriku akuriri uriku anjiri ni businessman yeah no kwenda gutwiria muno ni business iriku kana gucoka umenye riu ni wamenya mundu ena ngoma barothi wa thayo ngoma ni imenyanaga riu riu twaikarire muturire ucio riu tukithianjiriria kuruta wira wa crime tugikora maundu-ini matemega no thiini wa muturire wa crime ndukoragwo mwega tiga kire kikoro gitumaga andu ma drive nginya makoro me crazy na magathie thiini wa life yo warikia kuingira thiini wa muturire uria te mwega ri ni wenda kuma muturire-ini ucio no ukaremwo tondu wa mbere kwina kiundu kirakugucia kiundu kiria wina kio ni kiraku drive na tena ndui mundu ungi ndui andu nomo na gutire kawira kange ati ungiuga uwe wega wira uria we ni ndarutaga wira ni ndigaga biathara ndi ndakorwo nditena biathara ndi thiini wa crime tondu ndi ndanywe njohi ni kire ndekite ri ni ndamenete nginya marriage na ni ndamenete uria ciari mambivaga thiini wa ciana koguo muturire wakwa ona ria twaturaga na mai mamu ni ndonaga ta kama hititie njira no riu ria ndingirire crime-ini muno ri ni hakinyire andu ngianjia kwirira ngianjia kuria ingika atia nigu nyume muturire-ini uyu urende kuga ati ndie nda host mutumia kana mwiritu akwa igakoragwo icini niki gia ku drivaga uigue bio no keija ndiraigua wina wasi ni kire kia drivaga ri kindu kia mbere ndari na anga
mbere ni ndaiguaga arume maretua no mo mangika ni undu wa dadi uri ekaga mam na kire kia driver ri ni mbeca ndari na ngoma ya mbeca ni ndaigua desire yakwa ingiteithika ri no hote guteithia my mam atiga kuhuro tondu ndangitiga muthuri wake na meciria maya makurire ma crime ni undu wa mami kurwa na baba ri ni ma drive crazy kiwango ndingiahotire gutiga gukorwo ndi crime ine tondu ndingira crime ine hindire wathie crime ine urathie ugakora ringi muthuri ena muiretu nja ndarora raifu ira mamu aturaga ri aturire raifu ndito ni undu wa gukorwo dadi ni ari na hiki na moka kurwa ri marwaga mbere itu kindu kia mbere ndamba ndarwara ndakoma Kenyatta mieri 6 gutire mundu uramenya kire kiratuma no ndagitari akiuga mwana angikorwo na depression yatia riu kiria njaragiriria thaisi njaragiriria atirire baruthi wa thayo korwo muciari no amenye kiria ararera no akorwe kiafu muno na mwana tondu ciana no ukorwo na ciana 10 no meciria matihanaine okana kena meciria mako kwi mwana ureciria ndingithoma ngagurira dadi ngari kwi mwana ureciria ingiteithika ngakira mami nyumba na riu thiini wa raifu ire muratura ri ageciria ningugeria ku make dream before that time ikinye kwarakisha maundu niguo hote guteithia my mom kana my dad riu ugakora mwana ore riria atuika spoiling na thuka kiongo giake ri ndangicoka muturire-ine wake ringi tondu riu mwana ore nyathukire meciria na akiri ciake igithuka ta riu ria ndingerire crime ine na ndarikia kunyita mbeca ri ndanjirie kuona solution yo na ngirutaga wira tondu ndindaikarite na kabiathara ndireka ri ndonaga no njire niguo ngie mbeca wira wagwa ri ngona no njethire mbeca na riu he handu hakinyire baruthi ngianjia kuria atiriri mami witu ena nda yakwa ri ni amenyaga niki akuite arafu ngicoka ngianjia gukorwo ndina anga ya ciana ndakora igika maundu moru kana muciari akihura mwana ri ngaigua uru na ringi ni ndariraga muno na December ngiakinyire ri tondu ndonaga guoko kwa Ngai ri ni ndathiaga ngera mamiete andu aria nindi ngaheana mbeca ta 50 ngagura ng'ombe ngagura mitu andu acio makarara ku makihoya tondu thiini wakwa ri ni ndeigua ndi na Ngai uria ndarutitwo ndi mwana wa Sunday school no ndingiahotire kuhunjia Ngai ona ndingiahotire guikara na Ngai uyu ni tondu ni ndari na spirit ya kuigua ndi na stigma ya kuigua I'm nothing. Ndingituika kindu kiega tondu ni ndarakaririe Ngai. Na riu riria ndathire na mbere na crime tondu ndaikarire crime ni miaka 25 years 25 ndarestiro ndina mwaka wa 25 Kai crime ine andu aya mwao moragwo murio nao kana andu moragwo turio namo no Ngai ni anyendete tondu riria ndaikarire crime ine ndiumire nyina mirire Ngai ngeni nita mingi ni ndendete kuhoya na ni ndariraga muno riu ahoya ukera Ngai atia andekere tondu ndarutitwo horo wa Sunday school ni ndarutitwo no rikiru mwingi muno no na wa muhoya umwire akurekere no acoka ugathii ukaiya riu kire thina ure wari ho ri ni ta riu tuge we mukegu we ndwina option ingi option yakwa ndonaga ona no ngoragwo na no ngakua tondu ni ndehirie ndiari na meciria magwiciria atiriri ni kuri na kurekerwo na kuiguirwo tha ni Jesu riu meciria makwa ndonaga uria ndehirie nie na ngirakaria Ngai na nginyururithia Ngai wa shosho tondu my grandmom ari endete Ngai na muturire wake wothe akuire thiini wa Ngai ni ndigua ni ndashemire thiini wa thamaki ucio na riu ngiciria nie mundu uri ngithamakira ni ngoma njetereire gukua no ndi thiini wa ngoma ri ni ndirigua ni ndireka huru na ni ndahamu spirit cia andu na ona ndia no ndateithagia ciana iria itarathoma na ingiakorire mundu ena thina gwitu muciiri tondu my parents matiumire mamenyete kana ndi muici maramenyire after 25 years mami okite kuga ne kuigirirwo ngimwira mamu ni ndaire ugo muciarida kahiyo gutetera mwana atoi wiro ria mwana tondu mami ugaga ni kuigirirwo na riu ria ndamwirie ni kuia njiaga ri akijira wanjiria kuia ri ngimwira ukiui ni ndokaga na mbeca nyingi na ndwanjuragia kuria ciumite ihinda riri ndukanjire uhoro wa kuirira wagirirwo ni uhoere ngaruruke ni tondu ihinda riri already ni maundu ni mahitanite na hindi ru mami ni acokire na akihonoka na dadi nake akigaruruka no dadi ni egukua ndi njera ugo it was too late kwa mamu anyu kugaruruka
afanyu guka gukua already ni makwigite ina life ya mess already mess ni yakikite tondu baruthi ni kuonania atiriri wa thayo hindi ria ndakorirwo ndabataraga soda ni ndagire matiari ho indire ndendaga kuria kiuria ri ndathi kuria mami niguo aningaidi ajire atiriri wanjiko ndingitiga baba wanyu no ne ngutiga njohi tondu ni ndamwira ni menete guku ndaciarirwo tondu ni murwaga muno kugu mami ndonire ciugo cia kunjira hindi ria ndari crime-ini kugu ona merira na mahonoka ri ni ari matinagiriria uria ndari hane na riu ni ndirikanaga ati ona thiete na crime na mbere tondu ni ndathiaga ngira Ngai ukandirikana mwathani ndikae ugakwita kuwe na riu ndi mwana ri ni nderaga my brother ni ngatuika pastor nake my brother kaje ngituika pastor ngihunjia ngamwira ni ngatuika leader tondu riu gwitu kanitha twathomaga kanitha wa leaders ni mumetagwo thiini wa Anglican na riu riria ndaikaraga ri ni ndathiaga nginya kwi munugamiriri wakwa na ni ngenaga muno ni cucu na ni akuire ni wait hindi ria atuire gukua ni ugire ndi njera ni ekuhanda kigongona-ini akithia akindutira sandaka kanitha-ini na akiuga nioi ni akua na ni nguma no riu ndi kuria njera ni ndagire mihihinyano mingi muno na muthenya umwe ndiciritie kura njera baruthi wa thayo ndaumirirwo ni mugambo wari na character ya udrume thiini waku ati wina don't care na no uri njera no wike uri uthi ukwenda kiria giatumite ngoro don't care ri ni ndamenyete no ngukua gutiari na option ingi tondu ndona aria nganyito ni thigari ni kanjuraga na ona ingi gatuika mundu ri ndigatuika mundu wa kawaida so ni ndeheretie thiini wa mundu wa kawaida ngona no ngakua kogu don't care wokire ni gukorwo ni ndonire muturire wakwa ni ndaumezi na gutire mundu ungihota kunyenda na gutire mundu ungihota kundia tondu no ngakua kogu thina uria ndagiire ri ni kumenya ati nie ni ngakua na riu riria ndekaga ri ndeka ni ndacokaga ngarira muno tondu ni ndirikanaga ndi ndoririe Ngai atiriri ugikorwo we niwe Ngai na ni njui we Ngai na ni uturaga tondu ni ndendete Biblia muno na ni ndathoma Biblia ri ko tangindeithia unjohore ngoro eno itige kuhoya Ngai ino ndirahoya ya mbeca na riu ndikigirio crusade handu ndagia mugigiano thie no gamenyone kana gwi pastor ko ni point anjire wewe muici ukanguhoere no ndiumire nyonete mundu ona omwe riu gacoka ringi ndio sandi tondu ni ngugigianite muno nyone kana kwi mundu ungimenya nie ndikarite wega andeithie no ndiagwire no wega wakwa uri ongenagia na guthie njera Ngai andumire njera ngwe moko-ini make na ndieriraga guthie njera ndita kuhithwo wahithagwo nie nyona ni kuhithwo ndahithirwo ni guoko kwa Jehova tondu ni nderaga andu muoyo wa mundu wi moko-ini ma Jehova tondu twathie na andu ni makua na ni ndatigwa ngamera muoyo wa mundu wi moko-ini ma Jehova no ni ndathiaga mucie ngera my mom rugira andu thiguku ino no mahindo ciothe na besi cini cio ndaheana mahe mundu mitwire mucere kiro 2 na nyama no mami ndamenyaga ni ngathuire ku ndacokagia no muthenya ucio wa 24 wakoragwo wa Christmas kwira Ngai ni wega ni kuona mwaka mweru tondu na gutura ni Ngai na riu ni ngenaga ni gukorwo thutha wa gutura muturire ucio muru na ngitura ndi njera ndi na muturire muru ni ndathire ndanyitirwo roundabout 1999 na ngithie njera na ndathie njera ni ndaikarire njera miaka ndohirwo miaka 7 na ndoho miaka 7 party ya area 25 7 wari njera aca miaka 7 riu ni ndiratara iyo ni yaritwo ni ngoma kogu riu ndoka ndaingira njera huthikite miaka 25 njera yani njera ya waganu no riu njera ino ndingirio ni njera ya prison na ndingirio Rang'ata na ndaingirio na robbery na Ngai anjiguira tha na honokia na riu nikio njiraga andu cia mai ni cokaga mai-ini ndanyitwo kire giothe ndari nakio ni giathirire na ngikara haria ndi njera na ngicoka ngihonoka na ngithie na mbere na kuhunjiria afungwa na magathie na mbere na kuhonoka my mom yetagwa Josephine Joyce Mutuku ni wari chaplain Rang'ata ndathianga muona ngamwira mamu ule ari chaplain Rang'ata mutumia ore riu njiarite kiroho uyu wahoera ndenda kura ri
ni chapulini ni dathianga muhe mathina makwa kanjira ni tukuhoya tukahoera ninge na ni turinto ahoyaga na akahe hinya no yari challenges nene muno ukoro ndi muhono kujera tondu andu matingetikirie tondu warora statement yakwa warora waradi yakwa maundu maria mandikitwo na andu marora uria ndirahujia makagwitikia mageciria ni gwitua ndiretua no Ngai ni aheire hinya na ngirugama na nginya ngiuma njera no ngoma ndatiganire nani ndauma njera ndaikara 1 year ndumire 1st June 1st June ngia restaurant hidio ndari fasting ina baruthi wa thayo ndiayite nikio njugaga thindu kuma ta saithitio ati onokoro ni ukuhonoka thire ni ukuria thire no nginya urihe ni ukuriha ni ukugerera challenges nginya ukigwa ta weterekeire gukua no kanjia gwiciria kaigai atarakwira ati hena consequences utangiherera ciumanite na mehia mare wekire utanahonoka mare wekire utanahonoka riu rire ndokire nginyitwo kwari 1st June na kwari 203 nduma 202 1st June na 1st June yo ndoka ndaresto ndatwarwo thiini wa njera ndakora ni ndahurirwo muno tondu thigari ni ciakiri ciui ni ndari crime no ni ngenaga ni tondu kwi muthigari wa njeria miri ndukahonoka ko tangigaruruka ngimwira ni ndagarurukire riu ndanyitwo mokite kunyita mundu no riu moka kunyita mundu haria ndaikaraga ri ni hari na muthigari na muthigari uyu ari murata witu muno family twekarite ta family to ndari na biathara riu muthigari uyu thigari ici ciokite kunyita muthigari uyu uria gwekikite ndingihota kumenya akiuga uyu ni mke wa Rasta ugu ni gudathire njera ndacoka njera ndahurirwo na riu ndari fasting na andu mari moe ndi mwitigiri Ngai na ni nduma na ndathie nginya Kirinyaga na riu ria ndarestiro na my brother na ndiari njikite undu riu niro gucokio ria keri ngatuirwo kuragwo ngarwarira cancer njera ngakorwo ndina thi ngakorwo riu hanire ta mutumia uria urite miaka 12 no ni ngenaga ndi kumenya weru wako hari na Ngai na maundu maria ndagereire ni ndamenyaga mena Ngai tondu no nginya ingiacemanirie na macio niguo menye how faithful God ahana tondu korwo ndiagereire weru-ini ndingiamenyire Ngai na riu ria ndathire njera ni ndanjirie gwiciria uhoro wa ministry na ngiciria uhoro wa gutherenda na kuigua Ngai akinjariria kwina kindu gi thiini wakwa ngere andu aria mareka uria ndekaga matige ni tondu kwina njira nyingi mundu angikana arugame na mundu athikiririe ni voice iriku thiini wake kana ni ya kirathimo kana ni ya kirumi hey oh my God kai ndĩrona thaĩ mũndũ rũme twĩna ke studio tondũ ndetuirio raria ndirĩ ndacigwa ikiheanwo na mũirĩtu ndindacemania na mũirĩtu wa naingĩra ũkora-inĩ ngarigwo nĩ hinya ũrĩkũ ũyũ watũmaga ũtũũre ũtegwĩtigĩra ndũgũtuĩkaga hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ kai we nĩ hinya ũrĩkũ ũcio wa gũtũragia ũtekũmaka nĩ harĩ indo wahũthagĩra ta ndawa kana kĩ cia gũtũma ndũkone ũndũ mũnene kĩndũ kĩa mbere niĩ ndirĩ ndanyua njohi baruthi wa thayũ ona kana thigara kana indo iria inyuagwo cia kũrĩithia andũ tondũ nĩndamenete njohi nĩ ũndũ wa my dad kiria kia drivaga muturire wa marakara riu atuikite driving ya muturire wakwa tondu kindu kia mbere ria ndaciarirwo ni aciari ngituika disappointed na ngingira crime ni na ngire muni kuma nie ni ndemenire na ngirakara na ndarakara ngigia anga yari hana revenge gweterera tu ogukua na ndwina batana muturire kuukire giatumaga na ndiaini vuvire mundu muturire-ini wa crime nginya my brother gutiri mundu ono mwende ndire amenyo ria njikaga tondu nducio ni ndawimenete muno no ndawikaga njetereire gukua kogu ni ndari customer wa gikuo toria ng'ombe twaragwo githinjiro yetereire gukua ti customer wa gikuo no riu nawe besha ciuraga gwaku tambura beshi ciona waciona ri baruthi wa thaiti ngiguteithia tondu kindu kia mbere wanyita beshi ciona kwa ni milioni 5 ri uguthie Mombatha uthake withambire wike niyo ndiari na shughuli cia rume na guteithia andu matange ko appreciate tondu no nginya uteithia andu no rekora tondu guteithia kwari thiini wakwa
no mundu uria wateithagia na mbeca cia crime ndange go appreciate taru nyona ndi na ciringi gana ingihe mundu ni anjira thank you pastor no ndire na mundu ranjira thank you kugu mbeca citu ni ngoma ni routine o tore tukagira kiroko tukaria muturire wa ngoma akwiga updated uthio na mbere na kwaga na nginya gikugiga gukora rukuni yali mwe ciana ni na mwathio na mwakio na bia na wai ya 300 icio wiga igire biashara nacio oni cio cokire biashara icio igithira na ikihara maundu mothe magithira riu mucinga na mwagura arafu mugucoka guthia teru na ciana icio ingi mucinga twagura twaguria ka mucinga kanini getagwa seska alafu riu uria twari nake ni arathirwo na mucinga ukioyo koguo riu ningi uka kunyitana na matherire ndari muici no mo muici utari na mucinga no riu ndagiuka ni ndagikorire training nyingi ngimenya mo training ya headquarter na Nairobi riu guku riu nigetho deal na aria ngu riu ni dingiri riu ni ndoka ndekirwo dingiri no ona makiri yoguo ri no uramenya no ugikua ugo ni life ya guikara ukimenyaga no ukue anytime Ngai Jehova hindi uracariria una nduri mwana ndina ciana hindi no ningeire ciana ndina ciana 4 ningeire ciana no na ndacicetu na ndaciga wega na ndaheana mbeca muciri no na gutire mundu uramenya na ndandikona iritu wa wira gutire mundu umenyaga wira ya nditaga yani muciari wina ciana hindi no uraia uri mutumia na ciana na iratho mona ni ndirikana hindi mwe ndathire robbery na stitches jikito operation Kai ukomera wathie uthie uruta wira uri kuciana ciana ciakwa no ndi na nduka ndikina muturire ndari na muturire mwega that time tiga hindi yo riu ya ngoma riu no amenya ngoma ni akuiga tora igwe tora ikara wega kugu ciana ri kuria cikaraga ni cikaraga wega ni ciari na muruti wa wira ni ciariaga wega kugu matiari na thina na matio yo na mumatio ni ndamumburire after gutwirwo kuragwo na ndamumburire riu giki ya gucokio jera ngimera riri ndacokio jera yekite no riri ria mbere ni ndari mwaganu ndanyitirwo ngika maundu macio na muturire wakwa wari ucio na riu giki ndanyitwo ni ndera mami ni ndura crime ya ndugira gindo ganda kimwira aca nä thaigä na ndagä 18 mithabini yaku ya kigoco tucokererie nä getha tå rä kä rä rie nä getha njohore mam athiä gatungate njärithio gå thiaga kå rä a mwena wa Mombatha ngå thia Mombatha nä thondekaga ikundi ngacihunjä ria anake atimia andå arä a maranyua ndawa ngageria kwarĩria nginya kĩhiko koguo wĩra ũcio nĩ ndutaga na rĩngĩ nĩ thiaga njera na rĩo ngahunjia na ningenagira wira ucio ni undu wa mwathani na andu ingire ni mahonokaga rĩrĩa ndathiĩ ndirĩ ndaga kuona Ngai igũrũ rĩa andũ acio mahonokaga arĩa ngoraga koguo ningenaga ni undu wa mwathani nĩ wĩriraga ni undu ũguo wekaga kĩndũ kĩa mbere nĩ njigua ndĩ tu sorry tondu kĩndũ kĩa mbere kwĩna mĩaka ndete na nĩo njĩtagia Ngai anjokerie keri ni njiguaga ni kawaingi amenyete Ngai uyu mbere na ngaigua ndingimenya ndariko no ni tondu ndari mugwate kindu kia mbere ndambire kwirekera na ngihoya Ngai andu aria ndabreakite hati ciao mandekere na ni kwari na ihinda irito muno tondu ni ndakinyaga handu ndageria kuhoya ngarira nginya hindi ria ndigirwe Ngai anjariria akinjira arikia kuhonokia mundu ni amutuaga mwana wake na akamutua kiumbe kiru tondu gutire mundu ngiahotire kunjira ndimurekere tondu andu ingi ni aria baruthi wa thayo maririkanagia mundu mehia make andu ingi ni aria urathio gakora makinamia ngoro eguthiete gukira magakwira ona akorwo no warekerirwo no uraririkanwo na kuria wekire nidageire ihinda ria kuhinga thiku 390 na hindi yo ndarwara kanza thiku 390 ile 90 days kuhinga kuria na kunyua ndari jera na kire ndaria go slice digire cia mugate o hwaini na mai mahiu tondu hindi yo gutia heanitwo cai na tutietekiritio kuria kindu kingi na rire ndaheraga kwi thiku 40 ni ndaiguaga ngirwo ndute sadaka na riu njera gutire kundu kurutagwo sadaka ona ndiari na sadaka tondu na kire ndari na kio giothe ni giathirite
ngirigwo Ngai arenda kunjira ati no utuku kiroto-ini ngigwa ndae ibuku ria Ezekia 4 na rĩrĩa ndathomaga Ezekia ngĩona atĩ kwĩndĩ Ezekia erirwo nĩ ekũhera mahĩtia ma bũrũri na nĩ ekũheo hinya wa kũhera thikũ 40 aroretie rũthingo-inĩ na Ngai nĩ ekũmwĩkĩra hĩngũ no nĩ njũĩ ndũngĩhota ũtarĩ hamwe naniĩ ngĩrigwo Ngai arenda kũnjĩra atĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ndahingĩte thikũ 40 ngĩhoya nĩguo njiguĩrwo tha nĩ Ngai na mahinda marĩa ndahingira nĩ ndageririe mũno nginya ona gũkeca ngĩhoyaga na ndĩnjerarang'ata nĩ kwarĩ na crusade inagwo handũ Friday that Friday ngĩthondeka handũ hakuhĩ na kĩoro niho ndahoyagĩra na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndahingire thikũ icio 390 magana thikũ 40 nĩrĩo ndonire ibuku rĩu rĩkĩnjĩra atĩ Ezekieli nĩ aheirwo hinya wa kũima baruthi wa thayũ ndehingire ngĩtigwo mahĩndĩ nĩ ndĩraririkana ngiuma njera nĩ ndacemanirie na Nancy tondũ ndarĩ mũceke mũno Nancy Njoroge niwe wandumaga njuĩrĩ no nĩ ndathiaga ngĩmũhutagĩrie tũndũ ũguo tondũ ndũngĩkĩhota kwĩra andũ ũrĩa ũhana hĩndĩ ĩrĩa woka nĩ ndathirĩte ngatigwo mahĩndĩ no thikũ 200 igĩthira baruthi wa thayũ nĩ ndaiguire Ngai anjĩra nĩ andekera na ngĩigua nĩ ndahona kanza na ndathi Kenyatta mũrimũ ũrĩa nderĩtwo nĩ ngũrutwo uterus ndiarutirwo ngĩmenya nĩ hinya wa Ngai weka ũguo ngĩcoka ngĩthiĩ na mbere na kũrĩra Ngai ndiahingũrire thikũ 205 sigino ekiuka ya kujina ni ndeto igoti-inĩ Embu ngimenya kuu no guoko kwa Ngai tondũ nĩ nderanga ikabo ngĩndirikana no second chance no nyongerere mĩaka ya gũkera andũ ũrĩa wĩkaga rĩrĩa ndetirwo sigino nditware andũ ingĩ arĩa marĩ mohetwo no niĩ nĩ ndetirwo kwarĩ ona Tuesday ngĩrwo nĩ igoti tondũ niĩ hĩndĩ no cira ũyũ wa kerĩ ndiekĩte ũndũ na nĩkĩo njugaga nĩ thirĩ ndarĩhaga ndamba ndarwara cancer na ndeitĩra kĩoro ndekĩraga matambaya ngĩthiĩ igoti-inĩ ndathiaga na paper bag na ndathiĩ nĩ ndakora my lawyer etagwo Gacerũ na nĩ mũthuri ũcio ngaikaba ngĩmũtũria nĩ mũthuri wĩna mĩaka mingĩ no nĩ anjĩraga rĩrĩa mbĩgia hinya nĩ tondũ Ngai ena hinya na rĩu rĩrĩa ndathire ndakinya igoti-inĩ ngĩtwo rĩa mbere tondũ ciarĩ akaunti igĩrĩ na ciothe ndatuĩrĩirwo kũragwo na mĩaka 3 ndaingĩra wakiri akĩaria kĩrĩa gĩatũma tũkorwo tũrĩ igoti-inĩ prosecutor akĩaria ngĩrwo ngacoka on a Friday no andũ arĩa twarĩ namo marĩ ingĩ mũno no maheagwo 6 months 3 months ndacoka mũthenya ũcio rĩ ngĩrwo ngĩingĩra ndaingĩra rĩu nĩ ta majaji maya manene mekĩra nguo cia redi tondũ mũndũ atuĩrĩirwo gũkua ekĩragĩrwo nguo icio ciĩkĩragwo nĩ majustice jaji akiuga wakiri akĩaria wa ciana citũ nĩguo tũkorwo na bũrũri wa rũciũ ta rĩu Sunday school yakwa njagĩte ciana nyingĩ ngoragwo na 60 na ndĩmarutaga ũhoro wa Ngai oh my God ũguo tigane aciari aku he kũndũ tangĩakorire tiga maregire go play role yao boyo munini tondũ rĩu maũndũ marĩa mareka harĩ nĩguo gwĩrire baruthi wa thayũ mũthuri ũyũ okarumana kana gaka kairĩtu kendete baba wao na gakenda mami wao mwanake endete mami wao na kenda baba wao na thĩinĩ wa andũ aya rĩ mbica rĩa maruta rĩ nĩ meciria ũcio nĩ mũtũrĩre na tondũ mwana ũyũ ndarenda gũgekora mũtũrĩre-inĩ ũcio rĩ kwĩ mwana ũgwĩciria gũthiĩ kuiya kwĩ mwana ũgũthiĩ tarĩu githĩ ndũrigirwe kana karĩa ũragĩte gĩkana kanini gakeita mwana wa mĩaka 10 eita nĩ ũndũ nĩigua ndangĩtororĩti life ĩrĩa ĩna aciari yake na ndangĩtororĩti kũrarĩra kana kũraraga nja akiurĩrwo nĩ ũndũ aciari nĩ marũire rĩu ũkona mũthuri ũyũ ũkire ahũra mũka mbere ya mwana rĩ hembe gwa banda itha mwana ũyũ age gũkabikio age gũkenda mũthuri age gũkenda mũndũ o wothe na akue mũndũ ũrĩa wendanaga mwanake ũyũ rĩ no age gũkenda mũtumia na akue spirit yo ĩrĩa ya ithe ya kũhũranaga rĩ ĩyo nĩyo yagĩrĩire gũtũmĩka thĩinĩ wa nyũmba no korwo mũthuri ũyũ akakora mũtumia wake rĩngĩ ona nyũmba nĩ nini nĩ single etere ciana ithiĩ thukuru acoka mũciĩ nyũmba mwĩra mũtumia ũyũ nĩ ũrangia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ na ũyũ masolve problem na mũtumia ũyũ ndekuonia ciana rĩu ũrakora marakara rĩngĩ mũtumia arakara araruta marakara na mwana mwana ũyũ yagerie gwĩciria kana koirwo rĩ tondũ niĩ kwĩ hĩndĩ ndakinyĩte ngoria atĩrĩrĩ mũciĩ warĩ nĩ imba ngoria ndaregete gũciarwo kũu nĩkĩ kaĩ mũciĩ ũyũ maikaraga wega ũguo nĩkĩ no gwitũ tũtirĩ twahuta ona tũtirĩ twararĩra kĩrĩa twagire nĩ thayũ ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau
na kindu kimwe wahe challenge aciari ne kwenda kumenya ginya uria ciana ciao cikaraga niki ciikaga to kwamukagira mbia to kwiragwo muhaririria gapuri ningutuma mbia tondu korwo aciari kuna ni mendire gutwiria kuri uraruta mbia gwiciria mangiagutharire tene niguo uguo tire twinaguo ni ati aciari matiranagira na ciana thikũ ici aciari metuire busy mundu ni athie ahange kioneka goka maria ni uguo niguo kiugo kia mwisho kiri ungenda kwira hi muiritu wanekuruhania na horo wingi ukoranire mino nukahonoka ni ona Ngai ta mumenete ni ona Ngai ta mumenire biu ni ona Ngai ta muthuire ni ona gatatangĩtĩkĩrĩka he Ngai akemena na akauga handu hanjokerere Ngai amene kabandure na guku kira ingera muthikiriria we hauja muiretu na mwanake tondu andu acio ni momameretio ni ithu mwanake ucio arakinya atuika desperate akingirira njohi na akaingirira ndawa cia kurehia no Ngai ena second chance ya mwanake ucio nena kiugo giake ni atige gutuika mahindi tondu na mahindi makoro kiara-ini ni Ezekia ni amerire no mature amenya ati thiini wa hinya uria ahetwo ni Ngai ni kuri na kionje kirathie na wheelchair na ni kirendia thwiti na kionje kiu ni kirathime nginya wathie nyumba-ini yakio ni mirathime kugu arute meciria macio magwiciria maundu maria angika moru nimo mangimuteithia aciari ni magire gukuthomithia ona makia gutekia nawe no umenya atiriri muciari ucio ri mwari na ihinda nake hindi ria warinda ihinda riri watuika machu watuika 18 years watuika 15 years watuika 12 years ri tiga gukobia mundu ungi enda we mwenyewe tondu ungienda ndungiamu anybody ungienda ndunginywa ndawa cia kurevia ungienda ndunginywa njohi mwire tucio nake sex wakadimeraga atiriri uguthie kwendia mwire ukore mundu wina murimu wa gutigire no korwo nwagire kuthi kwetha mutu ucio wa ciringi 200 ri wathie wahurira mundu uria ukuhuragira nguo na wamuthambiria nyumba ri the end of day ni uriria nake muciari uciari gwetaka ciana ciatuikire tuhuri ni njui ko muciari utiathire nyumba kugia muici kana mumaraya aririkane ni ngoma wingirire akia kioneki giake kogu kire kina vatari ni kugwa maguru-ini ma Ngai na kwira Ngai ni njui ni uri na kiugo thiini wa ciana ciakwa no ndugacire thina kuuta mami ni anjiraga ukiraga atia ta muici tiga kurathira mwana maundu moru marathire kirathimo ni tondu we niwe wina kirathimo kia mwana ucio no mere kwina kundu arathie na o muthenya uka promise mwana uyu ukamwira ni kuri na muturire muthaka na muturire mwega nake muthuri uturagugaga hikirie mutumia uria atendete tani ambe tuirione ni kiateire onake we mwenyewe hindira maikanagia tondu andu ingi ni maraikarania ni undu wa ciana ugakorwo ringi mwakomina na muiretu akigia mwana kogu ndu amwendete ni mwana watumire munyitane kogu kiiko kiu gitingeikara wega muiretu yathire agikomo nake akigianda agikara na mundu rume uyu ni undu wa mwana uyu tani twambe tuone ni kutuorire tucokerere Ngai na Ngai ni eguturathima na ngwire wi wa bata na Ngai ni akwendete na ni aragwiciria meciria mathayo na kungikinya ni angorire ndi mahindi akiumukira muturire wakwa ngiuma kwa vunduki ngiuka kuga kiugo giki gituraga muoyo ni njui ni egukuhumukira hwaini wo umuthi kire kina bata ni wethe pastor akuhoere wethe kanzura akwaririe wethe mundu mukuru mundu mugima akwire kuri ongethie tiga kwetha anza kwi mwana mwezako thie kwi muthuri mukuru uri ukona aged na ndaranywa njohi na ni eguteithia na Ngai ni egukurathima amen wow kwita kurathime muno na nindakena ni undu wa kwariria ona mbeu njithi na ni njui wathie mihang'o-ini ya guthaitira mioyo niguo ndirathie krivi kwariria nake na atumia mecokaniriirie na ndacoka nduma hau ni ngwingira njere ngio kuu na Mombatha ndimaririe njoke na ni ngenagira Ngai ngiruta wira ucio ni tondu wa mwathani yeah Pegi muno Ngai witũ kũrathime na ũkagĩa na mahinda mega ndikandĩkwo mind kũheana namba yaku ũndũ wa in case mũndũ ũngĩbatara ũthiĩ warie gwake kanitha-inĩ warĩrie mbeũ njĩthĩ okay no heane namba yakwa ni 0722 689 584 ni Pastor Mary 0722 689 584 all right ngoragwo githiria na ungikinya githiria hau KCB ungigira njira ya guthie Isinya Road wigagirwa handu hetagwo VCT ungioya vikiviki ugiorenda guthie Jehovah Shalom Ministry ukureho nginya kanitha-ini
ni tukoragwa na muthenya wa 1 Thursday wa kuona mundu akuhe mathina tondu ringi akwa ni mwana ni ciana ni irehagwo na ngona ikigaruruka singi tari uta Thursday ndari na kamwana ke kanyuite fangi na rure twaragia ri kamwana ke kautata wakiuga atiriri kanyua nginya ndawa cia kurevia no kamwana ke gwa kijira ni wigwa ri uria maragia ni ndinyuaga ndawa cia kurevia pastor nyuaga fangi no ri nuona manjirite kinya ni nyua ndawa cia kurevia mami ndari andera ona muthenya ono omwe so sugaga nyomba ciake ni ciambia thara riu pastor thikiririe wigwa mutumia ucio ri aria riu ngigwa ngiaria namo na ni njui Ngai ni ekaga wega gwiciana koguo we wina mwana ucio muremu ndehere ni ngumwariria we wina kiiko kirigo urigwa ta kinyite mwisho ri ukatwaria thank you muno makiria we otana hota kurumirira testimony no kumuri atwambiriirie ugithie kuria Facebook live gonfa ruthi wathe ni kumikora ndi jono ugithie kuria YouTube ni ukamikora ruciu kana hindi wengi wethe faruthi wa thayo na testimony iria ingi ciothe tukoretwo nacio no kuro gicirumirira kuria YouTube muthenya wa Monday ukite ni tugakorwo na muigai wa Njoroge thiini wa Testimony Monday na ndi ni ukagena na mweke ucio wa kumenya maundu maingi ona makiria thank you muno Pastor Mary God bless you. Amen, thank you. Right Ngai ni acenjagia na gutire mundu tangicenjia ona we ikorwo we thiini wa situation teo hindire ku ni roka kirio gwika ni gutwitana no wageithio ni Pastor Gitahi muno kuma kuria CFF Dono. Amen, ni murata wako ndi muthikagiriria muno na no nyende ugeithie kanitha wa Jehova Shalom athuri atimia ciana ahuri akinanda murathimo na mugie na mahinda mega twana ne Sunday. All right, thank you.